Arutwo, aciari na arutani thukuru-ini wa Green Cottage kaunti-ini ya Kiambu maracemanitie niguo kugia na ihinda ria mwanya ria kuhoera aria mareka kigeranio gia KCPE. Muthikafu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi Joel Waweru, muthikafu Julius Karano na angi ni gatagati ka aria marekinyitie igongona-ini riri, na kuringana na murutani munene wa thukuru uyu Geoffrey Mbaya, arutwo nimaharirikite kuigana thengia ya morito maria makoretwo kuo. I can see here doctors, I can see here engineers, I can see here architects, I can see here probably great bishops. I can see here principals and chief principals of high school. I can see vice chancellors. You are destined for greatness. Praise the name of the Lord. Amwe a arutwo aria mareka kigeranio ni monanitie mwihoko wa kwandikithia mwambiriria mega kigeranio-ini giki. Maundu marahanaga otao thukuru-ini wa muthingi wa Munyaka wa dini ya Theta kaunti-ini ya Kiambu. Aikari na atongoria itura-ini riri maugite thukuru uyu ni wa mumwe itura-ini riri na ukoretwo uri kiguni kinene kuma riria wambiririo mwaka-ini wa 2017. Undu uria gutumite tukite gucerekea ni tondu cukuru ino nikinyitie kirathi gia kanana, ona kwina mathina maingi maria turahoya thirikari itikire guka igirire kuma riria cukuru ino yambirio na kuma riria theombirwo gutigwa kona standard 8 ingi. So nturacokeria Ngai ngatho muno. Riu ni moritie thirikari guteithiriria uria thukuru uyu ungiararamio, kuona namba ya arutwo no irathi nambere na kuongerereka, na oho gutigirira kuri na mai. Tukoretwo na thina wa irathi, o kirathi gikuite ciana 90 na imwe ona matiraiganira wega tondu aciari ni mahotete kurehe ciana guku ciana nyingi muno thutha wa miaka ena ciana ikongereka nginya kiwango gia ciana 800. Tutaikari a guku Munyaka na matura maria marigiceirie ta St Paul, Zone T, Dururumo ni turahoya thirikari kono itikire itwongerere thukuru ingi imwe kuringana na ati area no population area ikuo tha ici ni nene na ciana ici kuo ni nyingi, no population ni kuyongerera ti kunyihira nyia. Magerie pio matuongerere thukuru imwe. Thengia ya mahoya, arutwo aya ni maratugirwo na indo ngurani cia kumateithiriria gwika kigeranio na njira igwete. Muthi ni twahe ciana ici geometrical set na indo iria irabatarikana ciana ikoigika kigeranio ni twamahe ni tondu wa kindu kimwe. Turenda ciana cia thukuru ino igakoragwo ciothe ciganaine na gutigakorwo kwina mwana ona umwe ukuga nie ndire nikio ndaremwo ni guka kigeranio. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.